Gĩcunjĩ kĩa Kenya nĩ kĩrakarĩtio nĩ rĩendekithia rĩa ambunge makĩenda mongererwo mĩcara nĩ komishoni njerũ ya SRC, makiuga ambunge acio matongoretio nĩ mwĩyendo bandũ ba mambe marutĩre mũingĩ wĩra. Kũmaka kũigua atĩ MP nĩ mayongerera mũcara tondũ rĩu rĩ andũ makomete thibitarĩ-inĩ kwaga nĩ tondũ wa nyamũ ĩretwo cibũ na SHA. No ũtirĩ mũndũ rĩu atĩrĩrĩ mbeca cia thirikari cia mbeca marute ciana ici mĩciĩ tondũ wa kwaga school fees. Mbeca itagĩtwo macukuru twambe tũthondeke bũrũri. Ũhoro ũcio wa ambunge gũtuĩka atĩ nĩ marenda kuongerera mũcara ti ũndũ mwega ta wananchi wa kawaida. Ithuĩ thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ mũingĩ mũno mabataire mambe matwarĩrie ta wananchi wa kawaida, wananchi a itũra rĩrĩ, tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ gũkĩra maũndũ marĩa matuĩka concerned namo ti maũndũ mabataire gũkorwo me concerned namo. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya mbunge-inĩ ya kĩbũrũri gĩa kũbĩtũkia marĩtwa mũgwanja ma makomishona amũre komishoni-inĩ ya ũiganania wa mĩcara ya aruti a wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ SRC, ambunge moete ithenya rĩrĩ kũria komishoni ya SRC ĩmongerere mĩcara kuona ndereti ĩno nĩ yathiaga na mbere o nginya rĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yambĩrĩirie mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire. You cannot sacrifice the work that a member of parliament does merely because you say the minimum qualification is equivalent to the qualification of any other person of the lowest cadre. That is something they got wrong and they must get right. Thutha wa mũrũrũngano ũcio ũrĩa wacũngĩrĩirie ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya SRC Lynn Mengich kũrũgamia mũtaratara wa ambunge kuongererwo mĩcara, rĩu ambunge aya maugĩte mũtaratara ũcio ũcokererio kuona mbeca iria mahũthagĩra na mũingĩ ũrĩa wamathurire nĩ nyingĩ gũkĩra mũcara ũrĩa marĩbagwo. Ifahamike kuwa mbunge ana kazi kubwa sana, na mimi Mheshimiwa Spika niseme katika wabunge sijui mimi ndio maskini, manake hutoa zote paka nikabaki sina hata sumni. Na kwa sababu Wakenya wana matatizo mengi, Mkenya yeyote akiona mbunge anajua bili hospitali nitaenda kwa mama county, yule ambaye ana msiba nitaenda kwa mama county, yule ambaye ana matatizo yote ile nitaenda kwa mama county. Press how sometimes it is challenging when their constituents have to ask for this and that, from burials to birthdays and to weddings. I wish to state that, Honorable Speaker, I do not think that it is sustainable. Maybe this is a culture that we need to change in this country, because how much money is enough to give out to our constituents? It can never be enough. So if there is something that we need to change is the culture, so that also empower our people. Mũcara wa ambunge na maseneta ibinda-inĩ rĩrĩ ũkĩrũgamĩra ciringi 725,500, 502 rĩendekithia rĩao nĩ wongererwo nginya ciringi 739 na 600 makĩũria komishoni ĩno itikamarore tu ta aruti a wĩra angĩ wabici-inĩ cia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Mabatairwo mambe matũrore ta ithuĩ, barabara citũ nĩ thũku, kũndũ kũingĩ at least kwĩna maũndũ tũhinyĩrĩrĩka ithuĩ ta wananchi wa kawaida. Na nĩkĩo nginya tũrũmĩra barabara tũkiuga mambe mathondekwo. Mũcara reke ũtuĩke the next option after kũruta wĩra ũrĩa watwĩrĩire. Ibinda-inĩ o rĩu ambunge aya nĩ morĩte komishoni njerũ itikamarore ta komishoni ya nabau kabere ĩrĩa yamonaga ta andũ matathomire na matabatie kũrĩbwo wega. Ambunge a Kenya nĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge arĩa marĩbagwo wega makĩria thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.